with the right people. Koguo factor ingĩtũma ũgweri nĩ andũ arĩa wethiũrũrũkĩria. Now nĩwanyita? Na number 3 ĩrĩa ingĩtũma mũndũ agweri, tuga ya mbere tugire nĩ pride, ĩyo ya kerĩ nĩyo lack of accountability, nĩyo ĩyo igakorwo ni external forces. Ya gatatũ ni unforgiveness and bitterness. Ũgũtũra ũkuĩte mũndũ nginya rĩ, ndutigane nake, ndumuohere, muthuri ndũige ndũthi, ũtetaga ati mũndũ cianjiarithirie na akĩnde, ndutigane nake. Ngai waku no arĩũka. Ciana icio rĩ citigĩrĩirwo mahiga, nĩigũkũra na no magaconorithia mũndũ ũcio kana ona mamũteithie. Cucu witũ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũigĩrĩra makara mũtwe ma mũndũ. Agĩthiĩ gũkuo nĩ ngari ya mwana atathomithirie ateire rĩ, nĩ makara mũtwe ũramũigĩrĩra. Koguo rĩ ohera, no wage kũmwe access tondũ no akũmisuse, but forgive and move on. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ gũikara na guoya. Watinda ũkĩona guoya nĩ wa ngoma, ũkona he mũndũ njũĩ athiĩte agacoka nyũmba thĩinĩ, agevara agacigarũra ngari, acoka kũrora kana nĩ akũhoretie gas, tondũ areciria nĩ gũkũhĩa, ageciria nĩ gũkũhĩa, agacoka kũrora kana nĩ ahoririe bathi. Nĩ guoya, kĩroho kĩho kĩa ngoma kĩa guoya nĩ tũrakĩruma ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtigetĩkĩre kwenderio guoya ka gũikara na guoya, no mũhaka tũikare twĩna ũcamba ũrĩa umanaga kwĩ Ngai. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ lack of self care. Mũndũ nĩ athiaga akĩrekereria, wĩna indo icio no ndũrerora mwĩrĩ waku, ndũrarora health yaku, ndũrarora kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa wacemania nakĩo na gũkarĩa. It is good to take care of yourself. Na nĩho kugaga nĩ ũkwendaga gũtara andũ nĩ wĩga twĩmenyere, tondũ andũ marathũkũma magacokanĩrĩria indo, magacoka ona matacirĩte rĩ magakua, magatiga igĩitangwo nĩ ciana. Nĩtũgĩe na balance gatagatĩ ga kũigithia na ndũgĩethaga indo ikũige wega, ũrĩire gĩa cumbĩ ndona mũtũgĩ no marĩgithĩrie nĩ baba wakirĩte kuna mbia rĩrĩa wega wahota. Ningĩ cari menya egũthia kwĩ ndagĩtarĩ ũgĩkwo check up, na rĩmwe by the way nĩ tuona tarĩ goro mũno. Nĩtuaga it's an investment. Tondũ mũthenya ũrĩa ũkahobanĩrio rĩ, ũkahũthĩra indo ciothe ũtũrĩte tathiĩ chemist hau uge ũrorwo blood pressure, ũrorwo indo icio ciothe, ũkũmaka ona no kũrĩha magana merĩ kana 250. Uthimwo indo icio hau. You need to take care of yourself. Menya nĩkĩ ũrarĩa, menya mũtũrĩre waku ũrĩa ũraigana. Don't neglect yourself. Ona andũ ta ithuĩ tũteng'ere tũthiĩ tizi hanini nĩgetha we take care of ourselves. The other thing is have your boundaries. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũgwe nĩ poor boundaries, na noguo ũrauga failing to set kwaga kũiga health na balances. Nĩ kũrĩ boundaries, kĩndũ gĩothe gĩtarĩ clear nĩ recipe for chaos. Nĩwanyita, he mũndũ ũngĩ waigĩirwo betũrũ nĩ ithe, rĩu nake ithe akamenyera aratũma ngari ciake hau ikanyue maguta. Nĩwanjigĩire no kĩhe ya mbere, rĩu rĩa kerĩ erire ithe mũthee na rĩu nĩ gũcoka kũrĩha maguta tondũ rĩrĩ nĩwanjigĩra betũrũ na nĩwanyuanga ihinda, no rĩu kuma harĩ we are in business. Nĩ wega kũmenya boundaries, titũ tondũ ũrugaga mĩgate gwaku gũtũrĩ mahebũrĩ atĩ tondũ nĩ andũ, you have to know have boundaries. Handũ hothe hatarĩ mĩhaka nĩ harehanaga, nĩ hagĩaga thĩna, rũciũ rũgakorwo rwĩ thĩna mũnene mũno. Have boundaries ona mũciĩ-inĩ waku, gĩa mĩhaka. Itiga kũreka brother yaku okage kũrangaranga kũu akĩrumaga mũtumia waku hakuhĩ amũhũre. No mũhaka ũgĩe mĩhaka mũtũrĩre-inĩ, mũciĩ-inĩ waku, ona kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ũrona kanitha iracambio tondũ nĩ kwagire mĩhaka. Mũtungatĩri no eke maũndũ marĩa mothe arenda, nĩ kũgĩe mĩhaka. Na nĩwe wĩkĩrĩre. Nĩwe wambe wĩkĩrĩre. Ngai waku no mũhaka tũgĩe boundaries. Ona nĩ gũkũ njĩtĩte kameme, he maũndũ itangĩũka kuga haha, no mũhaka ngorwo ndĩna mĩhaka. He maũndũ itangĩũka gwĩka haha tondũ kũkũ kwĩna mawatho makuo. Nĩkĩĩ kũgĩe mĩhaka mũtũrĩre-inĩ, no ngĩka maũndũ maya ta maka nĩ ũkũhota kũrũgama. Na kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha ngĩrĩkie rĩ, kwaga ngatho.
Yeah, being ungrateful. Tutari ngatho ni agwaga raithi muno. Wa gatatu, unhealthy relationships. Icio ni tukwarĩtie. Koguo ni twarĩkia maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩngĩ kĩmwe. Yes, tũgũkĩra atĩa? Nĩ wagwa. Ũgũkĩra atĩa? Yeah. Amba wĩtĩkĩre. Accept. Tondu kwĩ angĩ matũra mageragio na agathi gũcaria kinya marũni kũndũ kũngĩ. Makageria nĩgetha atĩ andũ mone ũrĩa harĩ ũrĩ. Ta makamba wĩtĩkĩre. Ongorwo ikaraga nyũmba ya 70 na nĩ ũgũire. Thiĩ kanyũmba ka 20 harĩa ũkũhota. Accept. Acknowledge. Nĩ ndagwa. Accept. Ongorwo athiĩ na ngari ya milioni 3. Mendie. Abo harũke. Mendie ũcarie gakari ka 500,000. Accept and acknowledge. Recognize atĩ nĩ ndagwa. Accept hau nĩho arĩ. Avoid denial. Tiga kuga na kugeria. Tondu gũtuĩka people pleaser. Ũkageria. Ũgastruggle. Kuonania atĩ ũrĩ kuo mũndũ wa Ngai. Harĩa wakinya amba wĩtĩkĩre. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ mahĩtia ũrahĩtĩtie, hera. No confess. Wa mbere kwĩ Ngai waku. No seek kuoherwo. Wa gatatũ, thoma kuma kwĩ mahĩtia maku. Learn from your lessons. That's a good lesson. Let me tell you, failing is a good lesson. True. Nĩ kũheanagwo rũgano rwa mũndũ ũrĩa wathondekire bulb. Ndiũĩ kana ageretie maita 99 kana 999 times. Na rĩrĩa ũriugire atĩrĩrĩ, I just know 999 times on how I cannot make a bulb. Wow. Nwanyita. Koguo rĩ, no mahĩtia mau rĩ matuĩkire lesson. Nĩ wega tũmenye ũguo. Mahĩtia maitũ rĩ matuĩke lesson. Tũthame kuma kwĩ mahĩtia maitũ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ seek support. Okay. Tiga kuga let your ego calm down. Horera, muthuri gwagwa. Muthuri ndoka. Muthuri ndoke. Ndigo kwa iroke. Wenda tutirihire. No mareke ngwire ozi. Okuru he bururi mwega. Ni Kenya. Oku kwĩ andu vibe. Ni Kenya. Andu a Kenya matiaga. Mundu ugaga atiriri Kenya stress ni kujitakia. Tunduma ukira guguo. Ugakora mundu ni ekira rwimbo. Ndurauga barabara kutu. Egathi na ni rwimbo ru na ni rwekirwo. Ukona ukarigwo Ngai. Kaundu gaka kauma jokri. Kenyans are very creative. Na reke tuturie roho ucio na tukarage tukenete. Ona maundu moka tugacaria gitumi gĩa gukena nigetha tutikanyitwo ni depression tukue mbere ya mahinda maitu. Tuwere nĩ gatũrĩkia apostle twekwa tũngĩkuona. Nĩ ndakena muno nĩ ũndũ wa mweke mwega wa kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Tagwo Apostle Peter Wainaina. Ngoragwo kũrĩa Blessed Hope wa Ngigĩ. Na ningĩ Nonsense God Ndũĩ nĩ ngoragwo na lunch hour haha Westlands. Nĩguo. Na handũ hau hetagwo Butcher House. No ũngore hau. Na lunch hour ũngĩenda ũke wĩna thĩna ũngĩenda ngũhoere. No ũke hau mũthenya wa Thursday. Ũke tũthome lunch hour twarĩkia lunch hour nguone thaa 8. Na nĩgetha ngũthikĩrĩrie na ngũhoere ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Facebook yakwa nĩ ũkuona Peter Wainaina. Peter Wainaina. Facebook nĩ ũkũngora kũu. TikTok everywhere. Ũngĩbatara na thimũ no ũnyite na 0721 67 1056. Mwathani akũrathime. Mwathani agwĩke wega. Reke tũhoe. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtĩa nĩ mweke wa tũhe wa kwaranĩria ũhoro wa ihinda rĩa kerĩ. Wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndakũhoya angĩkorwo he mũndũ haha ũrona Ngai tagwĩte ũmũhe ihinda rĩngĩ. He ũndũ arageragia relationship ika-fail, biacara ika-fail, kĩhiko gĩka-fail, maũndũ mawĩra maka-fail. We wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagũthaitha ũtũhe ihinda rĩngĩ. Ona ta bũrũri Ngai wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Give us another chance. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Amen. Amen. Nĩ ngatho. Mũcio mũndũ gwĩtwo Apostle Wainaina tũgĩkorwo tũgĩtiriha ikereka rĩu twakorwo tũgĩkĩaranĩria nake tuga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Doesn't matter ũgwĩte maita maigana ona makĩria marĩa mũgwanja ma thĩinĩ wa thimo it is okay. Ũcio nĩ mũtũrĩre nĩguo ũkoragwo hana na nĩ wa season ciothe wa twĩragwo tirĩ rĩaraga na rĩtiotwo na ona mbura yaura no